na ke CS wa mithako gokuvroni ne ababu na mwamba ne aria auga ithuita gitaroke East Africa twekindu kemwe passport tuhuthagira imwe ni twaragia ruga imwe etagwo githwairi ni tukorwo na agenda o imwe na riu horo witu gutwikati ni githu acagurwo gutwika ni githu gako tukinyita ugeni athaki a mithira kana wa maguru akuma gitaroke othe kia Africa ni kugate ithue twi mbere makiria na kuonania urutithania witu wa wira ni muthenya waira rere akurakire na ndohio na ngu na gukungoya yakuragitwikire ati kwanirirwo ni kuratwikire ithue bururi wa Kenya Uganda na Tanzania tunyitenere ithu tugakwo tukirehe mona nio macio ma mithira mwaka wa 2027 isi cika tadiga kaka berega kana gaga tano ona ga keriri ona ga gatatu ri ni kuragitwika ni cio cikirwo na kwena bicanye mumuno cia a Kenya Uganda na Tanzania no ni kuri na mawatho maria maratwika ati ni marabatara gukorwo maroretwo ni tondu no nginyagia magige taru kwa muyana ni ndakora ati uraihu wa kiharo giki ri kiria giguthondekwo ri no nginyagi kona ihu wa mita igana rimwe na kana giathie giakira ikoro e mita igana ri 10 ni ndakora horo wa warie wa guo ni mita 63 na inya o nginyagia nginya mita 75 na ithano no nginyagi koro either kina nyeki ya ukimerera ona kana rege iguragwo na igakoro iroretwo na ikahitukio ni FIFA na igatwika ati ni iroretwo na igakinyaniria ikiro horo wa gutwara mai mage ko kungiura mbura ona momau matikae gutwika ni maraha na no nginya kiharo kiu giko gikororo to ni gigutarairio kwina mawatho maingi muno maria marabatara gukorwo mahingitio no ni undu wa musaudi ndureke etuthonge muhia wa mainai.